Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kũmatha kura mwena wa Chepkobe, atongoria a kĩama gĩa KANU matongoretio nĩ ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na kĩama kĩu nĩwe John Lonyangapuo nĩ mokereire aruna ao a Jubilee makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩra indo cia mũingĩ magĩka kambĩini ciao ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa ithurano. Wewe ni unajitafutia pesa ya watoto yako, mbona umekuwa number 1 kufanyia kazi campaign gavana mwenye yako sahi? Why? Question mark, why? Inaonekana nyinyi mnakula pamoja. Ihinda-inĩ o rĩu Lonyangapuo nĩ arĩtie aikari a mwena ũcio magathura atongoria arĩa marĩ na ũma na ũigĩrĩrĩku. Kama wewe ni contractor kuanzia leo nisisikie ati wewe uko campaign, afadhali umpe pesa na unyamaze, kwa sababu ukionekana kazi yako imeisha flat. Ni maramenereirie gavana wa ihinda rĩrĩ nĩwe Simon Kachapin makiuga atĩ nĩ aungumanĩtie na nĩkĩo atatungatĩire aikari acio ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Njeri wa Kamau.